Nĩ mĩbaibũ ya maĩ ma tabarĩra ya Rwabura, Gatũndũ ya Rũgongo ĩrĩa ĩtambĩtie maĩ Matunguru, Kĩrangi, Gacarage na Mũnyũ-inĩ thutha wa waki wayo kũrĩka. Arĩmi makiuga nĩ ikinya rĩkũmateithia na gĩkĩro kĩnene makĩria kĩmera-inĩ kĩa riũa amu kwĩna maĩ marĩrĩmaga kuma Januari o nginyagia mũthia wa mwaka. Na nitukenete muno ni project ya irrigation tondu ni turatanya gutwika empowered na twina nitugukinyukia ikinya ringi tukorwo ati tutirarira na one crop but ni turakorwo na kiria yani tukinya ginya handu internationally handu turiendagia ginya indo na nja. Thirikari ni huthirite mbeca nyingi muno gukorwo igikira system ino ni turabatara gukorwo tukigitira no gitiri wi thiini wa murimi. Hydrant ĩrĩa wĩkĩrĩirwo mĩberethi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo gũkũ barabara ũcio nĩ wĩra waku mũrĩmi gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũroya tũnyũngũ tũu gũtirĩ mũndũ ũrakunũra ngunĩko ici agathi kũhũthĩra na mawĩra mangĩ. Icera-inĩ rĩake matũra maya mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa maĩ ma ũrĩmi Ephantus Kĩmotho augĩte itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno rĩkũguna arĩmi 3,000. Nĩguo tũkwaragia na farmers ngamera next month twahota kũrehe mũnene wa bũrũri oke commission ĩno tondũ every keen no uigi uhoro wa food security. Project ino ni kwagiteithia andu 3,000 na andu acio 3,000 o mundu ni othe mena mugunda wa kindu havanika na nuthu yo ikari o mundu ni agirwo gukorwo akiona mbeca makiria ma ciringi 900 nginya milioni 1.1 ciringi cia Kenya. Icio ni mbeca guku migunda itu tatuheaga. Augite arĩmi 1,800 ni marĩkĩtie gũthomithio ũhũthĩri wa macini cia kũminjia maĩ kũrĩ mĩmera na arĩa matigarĩte mekũrĩkia mathomo macio mweri ũkĩte. Ũrĩmi ũrĩa agũbuatĩrĩra maathani marĩa magakorwo mahetwo thĩinĩ wa andũ arĩa maratu train na nĩ twabanga in 2 weeks time nĩ tũgũcoka haha tũkĩ-launch program ĩyo ya arĩmi rĩu gũbundithio na nĩ twekwo wega atĩ nĩ tũkũheo kinya avizas agũkota gũkorwo magĩtũtarĩria kĩrĩa tũrabatara kũhanda kwa ihinda rĩna macoke matũteithĩrĩria gwetha thoko icio. Nĩ mũririkana gũkũ tene gwakorwo na KHC nĩ mokaga gũkũ Kenya Agricultural Exporters ngari cia mĩciri cia mũciri gũkũ na twakorwo na kanyamũ mondo twenda gũcokia kaũndũ kau nĩgetha tuone indo cia ku-export. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi milioni 750 na ĩraruta maĩ rũĩ-inĩ rwa Rwabura na Thĩrĩrĩka na kũmatwara ndemu-inĩ cia Rwabura na Thĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.